Riri bururi uracaka ya ikuũ cia andũ matanyiheire 70 aria makuire kurumirira mutino wa mũiyũro wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru kiroko kia umuthi. Thirikari nĩĩranĩire gũtangĩkĩra aria othe mahonokire mutino-inĩ ũyũ na kũgacĩrithia mĩhang'o ya gwethana na aria mangĩkorwo mathikĩtwo ndoro-inĩ kana gũthererio nĩ maĩ macio. One kuringana na munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua uria gutongoretie maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kuheana ũteithio wa irio na indo cia kimuthingi ta mĩrĩngĩti na ngondoro kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ. Tumekuja pia kuleta usaidizi kwa ile primary school, watu wale wako katika area ambaye tunaona tunaweza kuwa na shida watasonga hapo. Tumekuja na mattresses karibu 1000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia mpaka tuone ya kwamba hatupotezi maisha na tumelinda watu wetu. Rigathĩ augĩte thirikari nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria Akenya othe arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ kũrĩa mekũheo irio na indo cia bata. Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mungoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Na kwa hivyo tafadhali watu wetu na muomba, usigojee tabu ikute wewe kwa nyumba. Wacha tusonge ile pahali tunaona hakuna hatari. Hakuna haja ungojee kitu ambaye hujui itakuja imekaa na njia gani. Handũ-inĩ hake minista wa ũkui Kipchumba Murkomen agĩcaka aria mahutirio nĩ mutino ũyũ nĩeranĩire thirikari nĩ kwambĩrĩria gũthamia kĩa hinya andũ othe arĩa makoretwo magĩikara njĩra-inĩ cia maĩ nĩguo gwĩthema mutino ta ũyũ ndũkanecokere. Idara yetu ya barabara ikiwa pamoja na Kena wako tayari, tumeweka makontrakta kwa kila kona ya Kenya kuhakikisha kwamba pahali ambapo tunaweza tunafungua barabara kwa haraka, na pia ngao, yani ile shirika ya serikali ya ngao, national government system ya kutoka chief mpaka mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika nĩeranĩire arĩa othe mahutirio nĩ mutino ũyũ nĩ mekũrigitwo hatarĩ marĩhi, gũkũ akĩanĩrĩra thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na honge cia ũgitĩri nĩ mekwambĩrĩria gũthereria ndemu ciothe irĩ mwena ũcio nĩguo gwĩthema mĩtino makĩria. Nikuwa kama kaunti ya Nakuru tunazunguka kwa dams zetu zote na tunaanza kuzidrain maji so that tusiwe na shida, and then on top of that we shall make sure nyinyi wenye hamfai kuwa in areas where tunaona maji itawakujia, we continue to inform you so that we can move to safer spaces. Agĩara megwĩkinyĩtie mwena ũcio nĩ hamwe na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũrĩa ũcakaĩte wanangĩki ũrĩa ũhanĩkire kũrĩ aikari a itũũra rĩu. Kũrerĩkana mutino ũyũ ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ andũ aingĩ marĩ toro na ũguo matinahota gwĩthara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.